Tharĩkĩra cia mahiũ iria ikoretwo ikĩyumĩria rũgongo rwa bũrũri igiritanĩtio na kwĩgucia thutha gwa ũthii wa na mbere wa gĩcigo kĩu na gũtũma mũingĩ wage gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia bata. Kuna watu wazuri sana Etiatu, kuna watu ya kanisa genuine sana, na pia vile kuna wabaya. Ya muhimu ni kusaidiana kutoa wale wakora wasiharibie jina wale wengi wazuri. Makĩaria hĩndĩ ya mũcango wa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi 800 cia atumia mwena wa Churo gĩcigo-inĩ gĩa Tiati, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro morĩtie ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio ciĩtĩkĩre kwaranĩria na gũcokereria thayũ nĩguo kwarahũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ. Ni vizuri mtu akiwa pahali popote aweke amani. Amani tunasoma katika uchumi ya kwamba for a country to develop, the first prerequisite is peace and unity. Seneta wa Tiati William Cheptumo orĩtie atongoria gĩcigo gĩkĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria mũingĩ kũiga thayũ. I want to agree, kama kuna incident mahali mtu amewawa, ng'ombe imeibiwa, lazima uchunguzi ufanywe vizuri. Mambo ya boundaries kama hii ya Kapendo, wewe kuja unisaidie, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anajua Kapendo iko katika kaunti ya Baringo. Maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotorete kwagĩrithia ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ na gũkĩheo thiũ mwerũ. Unajua si kila mtu angasakubali kuambiwa afike Tiati na afike, kwa sababu tayari tuko na sifa mbaya. Lakini natumai wakati mtakapotoka hapa mtakuwa ambassadors wetu wa jina nzuri ya Tiati ambayo mumeiona leo. Mambo ya security inaumiza watu wengi. Hata huko kwetu mahali nimetoka watu huana day in day out. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.